Ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Akenya na makĩria arĩa nĩ followers a Karagũ wa Mũraya na Kĩengei gũkũ nenda-inĩ nĩ mageria gũtaũra tũmaũndũ tũrĩa tũrathiĩ na mbere gatagatĩ wa Kĩengei na Karagũ wa Mũraya, kuona andũ aya erĩ nĩ marandĩka tũmaũndũ tũronekana ta marokanĩrĩra. Tũtanaria ici makĩria ta ũrĩa ciatũkinyĩra, njĩtĩkĩria tu ngũcokerie ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na ithuĩ nĩguo ũgataũkwo nĩ marĩa marahanĩka gũkũ nenda-inĩ. Na ndeto ciagĩa cama makĩria rĩrĩa Karagũ aingĩra page-inĩ ya Kĩengei akĩgeria gũ comment back kaũndũ Reverend Ben akwandĩkĩte, something yagĩkorwo ĩgĩ catch attention ya followers na makorwo magĩ tag Karagũ back makĩmuonia ta maelewa kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Hau kabere Kĩengei akugaga atĩ kũrĩ na andũ atatũ ũtagĩrĩire gũ trust mũtũrĩre-inĩ waku, akiuga wa mbere nĩ mũrata ũrĩa ũgũthũire nĩ ũndũ wa success yaku, na wa kerĩ nĩ mũrata ũrĩa ũrĩanagĩra na thũ ciaku, na wa gatatũ nĩ family member ũrĩa wĩciragia atĩ he is failing because ndara succeed mũtũrĩre-inĩ kana nĩ ũsucceedĩte mũtũrĩre-inĩ. Karagũ agĩkorwo agĩ comment thutha wa kuona ndũmĩrĩri ĩyo ya Kĩengei, kũrĩa agĩkorwo akiuga atĩ namba ĩmwe, mũrata ũrĩa ũthũire nĩ ũndũ wa success yaku, nĩo makĩrĩ aingĩ, na nĩho followers magĩkorwo magĩ tag Karagũ na njĩra nene mũno makĩmwĩra atĩ abana. Namba igĩrĩ, those who dine with your enemy, nĩo aingĩ. Nake Karagũ nĩho akĩingĩra mwena wake akĩonania atĩ nĩ akĩnyita statement ĩyo na akorwo akĩrekereria statement ĩngĩ harĩa agĩkorwo akiuga, and I quote, "Never let anyone brainwash you to hate someone that has not offended you. Say no to malicious gossip." Mashabiki makiuga atĩ ndeto ici ironekana kumana na ũrata wa aya erĩ, na makĩria arata arĩa o mũndũ akĩrĩ nao, kuona Kĩengei nĩ arata a kahinda karaya, no ica ikuhĩ Karagũ nĩ akoretwo agĩtwarana kamwe na arata marakĩonekana gũkĩrĩra na gũikĩria ciugo ndũrũ mũthee Kĩengei ica ikuhĩ, thutha wa Kĩengei gũkĩhoera bloggers after ciugo ndũrũ magĩkoretwo magĩtindĩkĩrwo nĩ bishop ũmwe. Mũigai wa Njoroge mwena wake nĩ agĩkorirwo akĩandĩka caption ĩno kũrĩa onekanire gũtag Karagũ wa Mũraya akĩmwĩra atĩ gũtirĩ ngui itarĩ mwene. Ndeto yagĩkorirwo ĩgĩtaũrwo makĩria nĩ arĩa magĩkorirwo makĩ understand kĩrĩa gĩathiaga na mbere na kĩrĩa kĩronekana kuongerera ndeto ici gũkũ nenda-inĩ iria tũtagũtenderithia makĩria. Thiĩ na mbere na kwĩrorera video citũ, tũcemanie in our next one.